Thutha wa ũtwarania mũnene haro-inĩ ya kũrũa na njohi cia ibango, rĩu rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ NACADA nĩ rwambĩrĩirie mĩbango ya mwanya gũthomithia mũingĩ gũthaitĩra arĩa mabũgũgĩtio makĩria nĩ njohi icio. Mũgaru na mwena wa Murang'a kũrĩa andũ ta acio mahonokirio kumana na njohi icio njũru na magĩtwarwo gũcemania na ataaramu, rĩu NACADA ĩrenda gũthomithia athuri na atumia moyage ikinya rĩa kũmataara. Nĩ tũkoretwo Kĩrĩnyaga thikũ inya tũgĩthomithia andũ, na tũrarĩ Mwea na tũrathomithia andũ ta 50, na rĩu twĩ gũkũ Kutus na nĩ tũthomithĩtie o andũ makinyĩte 70. Maobithaa NACADA maroiga njohi icio njũru nĩ icokete mwena wa Kĩrĩnyaga na andũ ethĩ nĩ macicokereire. Ũnyui wa njohi cia njohi nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na nĩkĩo ona mheshimiwa nĩ aronire nĩ wega tũnyitanĩre nake na nĩgetha tũhote kũrũa na njohi ici, na mũno mũno arĩa manyuĩte na magatorio nĩ njohi icio mahote gũkũrwo na nĩgetha macokerere mũtũrĩre wao wa kawaida. Mũbango ũcio wa gũthomithia atarani acio wambĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Winnie Karĩmi, ũrĩa ũroiga no nginya mũingĩ ũnyite itemi haro-inĩ ĩyo. Koguo nĩ ngũria support kuma kwĩ ma chiefs, kuma kwĩ administrators arĩa angĩ twĩ namo, kuma kwĩ atongoria ma kanitha, tondũ aya nĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmoca tũmacokie thĩinĩ wa kanitha. Koguo tũnyitanĩre all of us tũhote gũteithia andũ arĩa twĩ namo. Ikinya rĩa mbere nĩ gĩkundi kĩu kũmenya nĩa mahatĩrĩirio mũno nĩ njohi cia ibango nĩguo mamateithie, no arĩa mahatĩrĩirio makĩria marĩtwaragwo thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.